Nyumba ineno ya ngoroba ithano mwena wa Mtwapa County ni ya Kilifi mwena wa Gicwa-ini nikuo Endwa acio eri mudurume uretwo Rastaman na mwiritu wa miaka 23 uretwo Lucy Nyokafi marakoretwo magiikara kuuma o kiambiriria-ini kia mweri wa kenda Nyokafi akirikana niwe urari mwene nyumba iyo. Na kuringana na murangiri na kobori age a nyumba ino thaa kenda cia rucini rwa gukia ira maraiguire king'ora kia ngari kiarira na kuuma hau marakora ni mundurume ucio ureikitie kuuma ngoroba-ini ya gatano ari njaga na agakua. Ijumaa kuamkia Jumamosi. Sasa tulikuwa tumelala. Sasa nikasikia tu nduru ya nani kelele tu za gari ikipiga ile alarm. Yule rasta mwanaume ndiye ambaye alijirusha kwanza akiwa uchi wa mnyama. Munangiri alio hau akigeria kurikiria uhoro wa gikuu kia mudurume ucio araigwa kindu kingikiagwa o hau hakuhe na hau niho aronire ni mwiretu ucio retwo Nyokafi nake weikia kuuma ngoroba-ini iyo ya gatano. Katika huu mshindo wa pili tulisikia kwa sababu kulikuwa kuna watu pia wanaongea. Walipokuwa wanaongea pia sisi tukatoka sasa ndio tukaandamana na wapangaji wengine tukaenda kuangalia na ilikuwa ni hao wawili wamejirusha. Marehemu walianguka karibu na gari. So tulivofika hapo tukapata tu watu wawili wamelaliana. Mmoja uchi wa mnyama, mwingine akona nguo na akona nguo tu fupi. Murangiri hamwe na andu arĩa angĩ makombrete marahũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Mtwapa kũrĩa maabitha marekinyirie na kuoya mĩĩrĩ ya erĩ acio yunĩkangĩte. Toka ngoroba ya tano mpaka chini ni mahali parefu sana. Watu hawa wote wawili waliweza kuaga dunia baada ya kujirusha kutoka kwa ngoroba ya tano. Thutha wa maabitha a borithi kũhingũra nyũmba ĩrĩa erĩ acio mararĩ iria irahingĩtwo na thĩinĩ nĩguo marahithũririe atĩ mbere ya erĩ acio kwĩgera ngero ya kwĩikia kuuma ngoroba-inĩ ĩyo ya gatano kinya thĩ na gũkua marambĩte makarũĩra nyũmba kuona kũrarĩ na thakame thingo-inĩ na ona metha ya gĩcicio iria irarĩ nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ĩroragĩtwo kĩonereria kĩa atĩ marakara marĩa maracũngĩrĩirie ikuũ cia erĩ acio marambĩrĩirie o nyũmba thĩinĩ. Handu-inĩ ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.